Aya nĩ aikari matũũra-inĩ ma Bahati mwena wa OLJOROROK kaunti-inĩ no ya Nyandarua na marekinyĩtie kwa wĩingĩ thathaitĩ-inĩ ya Thananga itũũra-inĩ rĩa Bahati mwena wa OLJOROROK nĩguo kwamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa iria o hamwe na irio cia mũgũnda. Ona thengia wa ataramu matiganĩte gũthomithia njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria o hamwe na irio cia mĩgũnda, aikari aya matetete makiuga thogora wa iria nĩ ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria kuona makoretwo makĩgũrĩrwo nĩ broker na thogora wa thĩ, o rĩrĩ thogora wa ũrĩithio thiĩte na mbere na kuongerereka. Mũno maumaga o harĩa marĩhi-inĩ magatũma nginya nemo nĩ gũtungata ng'ombe, tondũ ng'ombe yakorwo ndĩra bei nĩ njũru ya iria ona ni ndingĩhota kũmĩhe irio cia kũigana, koguo ngambĩrĩria kũmĩthimĩra. Nĩkĩo tũorĩire kwĩ broker ũkauga kaba 10 ũrona gũkĩra ici ũrerĩrwo na ndũrona ona tene, na ũndũ ũcio nĩ watũcokirie na thutha. Rĩu ona ng'ombe nĩ ithuĩ irĩaga tondũ tũrutaga wĩra wa gũcoka mũhuko. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo aikari monanĩtie mwĩhoko mũnene thutha wa kambuni ya iria ya Ziara Dairies ĩrĩa ĩ mwena wa Gĩbĩbĩri gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũgũri wa iria na thathaitĩ ya iria ya Thananga ĩrĩa itũũra-inĩ rĩa Bahati, ta ũrĩa arũgamĩrĩri a mĩena ĩno yerĩ James Kamau na Christopher Kimamo wa Iteki matarĩirie. Arĩa tũnyitanĩire nao rĩ, like Joy Farm, arĩa mathondekaga irio cia Joy Farm from Joy Farm Society or Limited, acio nĩ andũ mahotete nĩ mekũhota gũtũteithĩrĩria kuongerera productivity. Arĩmi aingĩ matũũra-inĩ ma Bahati makoretwo magĩkinyĩrwo nĩ gatagatĩ ga ciringi 36 na 37 harĩ lita, no thutha wa kũgĩa na ngirimiti ĩno rĩu mũrĩmi wa iria atanyĩtwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ ciringi 43 harĩ lita ya iria kũrĩ mũrĩmi ũrĩa wahota gũkinyia iria rĩake thathaitĩ-inĩ ĩno ya Thananga na 40 kũrĩ mũrĩmi ũrĩa iria rĩake rĩagũrĩrwo mũciĩ-inĩ. Njĩra nĩ ciringi 40 kwĩ wa bei ya ũmũthĩ, no arĩkia kwĩrehera rĩ akarĩhwo ciringi 43. Kinya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũhe arĩmi mwĩhoko wa gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũrĩmi wa iria, o rĩrĩ kambuni ĩno ya Ziara Dairies ĩtanyĩte gũkinyĩra arĩmi matũũra-inĩ matiganĩte rũgongo rwa kaunti ĩno ya Nyandarua thutha wa gũkorwo ĩtambĩtie mĩri makĩria matũũra-inĩ ma mũhuro wa kaunti ya Nyandarua. Mũndũ erehera iria nĩ ekuongererwo mbeca igũrũ rĩa iria ndĩrarĩhagwo ndĩ ta mũrĩmi, twacoka twerwo nĩ tũkũigĩrwo irio cia ng'ombe, ona mũtũheri ndawa cia ng'ombe cia AI no matũrehere gũkũ. Nĩ tũgũtuĩka arĩmi a ng'ombe na tũgũtuĩka tondũ iria nĩ matwĩra bei njega nĩ marĩtũrĩhaga wega na macoka matũhakikicĩra atĩ ona mbeca no ũgĩre mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.